Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ngikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Muteti Senator Karen Nyamu riu ni umiritie king'ang'a-ini kuonia muini na muthigari wa gakundi komu Father Abraham Samido wendo live thiku imwe tu thutha wa Samido kurekereria ndeto cia kiha akiuga ni atigirwo na stress nyingi muno thutha wa uria wari mutumia wake Indi Nderitu kumutigana guthie kuraya. Samido akiuga if only he knew riria aumagaritie Edina ciana ciao ithatu kiharo-ini kia ndege agithie USA ati ni akang'athia gucoka gwake. Na thutha wa ndeto ici gukorwo ikiariririo muno, riu Karen Nyamu ni umiritie kuonia Samido wendo na kuga ni akenagio muno nike kwanja smile iyo yake niyo imumanagia ngoro na gutuma amwende makiria. Karen Nyamu arekereirie miario ino thutha wa Joyce Wamama kwaria ciĩgiĩ wendo wao na Samido akiuga umite kuraihu ota uria ukiui. Eri aya ni makoretwo makiina me hamwe nyimbo ciao cia mugithi. Joyce akiuga ndugu ino yao ni matwarite haraihu na thuru kwetukira nenda ciake. Joyce augite unataka peaceful relationship na murikutana kwa maandamano. Samido wendo witu umite kuraya akirikia na gwikira to emoji twa kiwendo kiingi kwi muini uyu giko kiria giakanitie mwaki munene muno guku nenda-ini. Karen Nyamu akiumiria na kuga hiyo smile unimaliza wendo wanyu umite kuraya no ni urakinyire, akihe Joyce Wamama mukana akimwira nima wendo wao umite kuraya but ni urakinyire haria wagithiaga. Akiuga Samido ya Samido ni tiki guku kungi nakuo Samido akiaria thuru kwitukira nenda ciake akiuga wendo witu fit Joyce Wamama. Samido agitheria na kuga no rwimbo tu magukorwo makirekereria me hamwe na Joyce Wamama, rwimbo ruria ruretwo wendo witu. Andu na Kenya magitigwo me very convinced ati finally muthia Samido ni arekereria rwimbo rwa wendo wao na Karen Nyamu. Kuona na hau kabere Karen ni umburite ati rwimbo rwa Samido ruria akurelease itakuwa a hit song na one of our favorite gukionekana ni marwimbo ruru rugukorwo rwi a dedication kwi Karen Nyamu wendo witu. Kikuyu Daily News, subscribe.